Umwe wa mawira mabunge ya gĩbũrũri kumurika wĩigĩrĩrĩki wa maminista mawira-inĩ mao. Kuma rĩrĩa mbunge ino yaheirwo wĩyathi wa kũrehe minista bao-inĩ makĩenda anja cia mawĩra mao, rĩu ministry nyingĩ nĩcionekete kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki mũnene. Ũyũ nĩ uge wa minista nyabara gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Musalia Mudavadi. Gathered here to discuss how the executive and legislature can enhance their relations, creating an enabling environment for the Senate and its committees to deliver on the promise of enhancing service delivery to Kenyans at all levels. It is a worthy and timely occasion to assess the strides we have made and explore ways of cementing the interlinkages between these two arms of government. Oho minista huyu ni ashokeirie President Gatho kuona rĩrĩa ndekithia rĩake na kuga nionete kabere kuona rĩu o minista ni akoretwo akiruta wĩra na wĩigĩrĩrĩki. A new facet of parliamentary business and the interrelationship between the legislature and the executive is central to the delivery of our government's bottom-up transformation agenda. Nioho niongereire na kuga ati wabici yake nĩ gwĩka o ũrĩa wothe ĩngĩhota nĩguo gũthiĩ na mbere na kũrehe ũnyitanĩri honge-inĩ ici igĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ. First time in the history of Kenya, we now have a state department for parliamentary affairs under my office that is mandated to coordinate the implementation of the national government's legislative agenda across all ministries and state departments in consultation with and for transmission to the party coalition leadership in parliament. Andũ-inĩ ha Muthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Kĩhumba.